Mambura-inĩ maya ma thigũkũ, Akenya amwe makiumagara gũkũngũĩra mambura maya na bamĩrĩ na arata, kũrĩ nao makoragwo metereirie andũ a wendi mwega kũmatuga. Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu Anthony Muheria agomithanĩtie ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ ĩyo makĩrĩanĩra irio cia mũthenya. Twĩcirie mũthenya no kũhutia na gĩko gĩaku kĩa tha, ũndũ gwĩka nĩguo ũrĩa ũtarĩ na kamũrĩngĩti kana kamũrĩngĩti gathiru, ũrĩa hihi cũcũ ũterĩga kũng'etio, ũrĩa hihi ũrĩ njera na kũrĩ aingĩ, ũrĩa matũũra-inĩ maitũ ũkoretwo arĩ na depression. Nĩ atĩ ũngĩka nĩguo ihinda rĩrĩa Christmas we ũtuĩke nĩ Kristo ũgũthiĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Muheria augĩte ona thirikari ĩkĩgeragia gũthondeka bũrũri harĩ bata yoe makinya matekũhinyĩrĩria Akenya arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ mahatĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre. Twatĩkĩra ũguo hatirĩ nganja atĩ rĩu Kristo ũcio mũciare mwaka wa 24 nĩ agũthamaka na nĩ agwathana na maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ makĩagĩraga, na ndirauga o ithuĩ arĩa marathwo ona atongoria aitũ metĩkĩre kuga atĩ niĩ nĩ ngwenda gwathwo rĩu nĩ Ngai. Ũtana o ta ũyũ no ũtambĩtio nĩ Gavana Susan Kĩka kũrĩ ciana cia ndigwa iria cikaraga mĩciĩ-inĩ itiganĩte ya ciana kaunti-inĩ ya Naikuru. 1,500 na nĩ mokaga magatũcerera mũthenya wa Christmas. Ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ tũreka. Ingĩenda encourage andũ othe tũngĩhota o kĩrĩa kĩnini ũngĩhota gũshare ũkaheana ũkamahe, tondũ ciana ici nĩ njega mũno, twana twega mũno. Na kwĩ itũũra-inĩ rĩa Kakwanyang kaunti-inĩ ya Turkana, akũrũ nĩ makenereire icera rĩa etĩkia a kanitha ũmwe mwena ũcio na arĩa mamatugĩte na irio ona indo ingĩ cia mahũthĩro. Ile sisi natumia inakula ng'ombe peke yake, ndio sisi natumia matunda trikot. Sasa kwa hivyo sisi nafurahi, tunasherehekea sikukuu. Akenya morĩtio makaririkana arĩa matarĩ na ũhoti na makagayana kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo mahinda-inĩ maya ma Christmas na marĩa aingĩ maragerera moritũ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.